Nguonete mũndũ ũkwandĩkaga atĩ gũkũ nĩ kũboeku na ndauga ndarũgama nĩ ngũmwĩra eterere tũthiĩ kwao mathiko-inĩ gũgacanjamũkwo kana itiguo ũrĩa tuge wapi nduru gũkũ nduru ciake rĩrĩa twĩna ruo kwenda kwaria rĩu rĩ ũyũ nĩ karĩithi witũ ũhurũkĩte haha ngwenda kũmũ-introduce family itũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ tũmenye na mũgũtũmenya na njĩra nguhĩ mũno ũkenjario kiugo kĩmwe tu rĩngĩ witũ nĩ ararĩ na mũtumia wake Lucy ũka Lucy ũrĩrai Lucy rũhĩ rwega hena twana twake gaka getagwo gekũbiki twana no korwo nĩ tũhũtire karĩa tũtũ nĩ twana twa my brother mũnjĩtĩkĩrie tu njĩke ũũ tondũ nĩ ndona andũ nĩ moria ciũria nyingĩ mũno na ti family ciothe cigĩkoragwo online kana itiguo gaka nĩ kana ka na gaka kakũnyitĩtwo nĩ mheshimiwa gaka nĩko kana karĩa ka my brother kanini gaka ũguo ikwaria ũndũ ũngĩ karathe tuci tondũ gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩa karĩithi witũ rĩ anga kwĩna rĩngĩ aitĩ ti rĩrĩ ta tu ũndeithie tu mwena wa karĩithi tu please mwena wa karĩithi tu tondũ ndingĩenda gũkararia mwana ona ũmwe wake tondũ ithuĩ ti ciana citũ nĩ ngwenda Sharon ũrũgame na igũrũ ũkamũraya tũtũ nĩ twana twa karĩithi witũ na nĩ aratwendete mũno gaka getagwo mũraya baba na gaka getagwo Sharon nĩ twana twitũ tũhũrĩre irũhĩ rwega karaithi twĩna kairĩtu kangĩ karata gaitũ no kana ka my brother gwitũ tũtirĩ thĩna wa ciana na nĩwe ndarĩthĩria haha ona kwanyu gũtirĩ thĩna gũtirĩ thĩna wa ciana akorwo kwanyu nĩ mũrĩ thĩna wa ciana gwitũ gũtirĩ kĩ gũtirĩ thĩna wa ciana keko Shiro Ashley keithĩria handũ ha aya magacoka moe kamera mathiĩ rũciũ maugage ndeto icio ndĩciguage tarĩ breaking news reke hatirĩ bata cigatuĩka breaking news ĩtiguo ĩ reke ndĩcirĩkie tu reke ndĩcirĩkie arĩ o niĩ ĩtiguo wĩtagwo Shiro gaka nĩ kana ka my brother karĩithi na kena kana gake okopi mtoto wako kuja na yeye rĩthi na retĩtwo guka rĩthi nĩ aretĩtwo guka iga ingĩgathiĩ mbere yaku o ũguo ndĩreka ũgeka tondũ ciana ciakwa nĩ ũcio icio kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ guoya na gũtinda mũkĩũria andũ mekuga atĩa mararia cio na nĩ mũkuo nĩ mabatiĩ marie ciakwa tondũ ndĩ muoyo gaka getagwo Shiro ako wapi bwana yako ako wapi kuja hapa we macokaga makahũthĩrwo rũciũ aya eragwo na mũtiarorirwo tute wĩra please Peter nĩ njũĩ family itũ huyu ni bwana ya huyu na huyu ni mtoto wao na huyu unaona huyu huyu alikuwa anaita karĩithi wetu guka tondũ nĩ kana ga karĩithi witũ mũtike mahũre rũhĩ rwega asante kaeni chini he kairĩtu ka mũico na gwitũ gũtirĩ thĩna wa ciana he kairĩtu ndĩronete getagwo Alicia Alicia uko wapi Rekei nine rũgano rũrũ kama mami. Na ndĩraiguire mauga atĩ kairĩtu gaka rĩrĩa niĩ ndirakoĩ actually no karĩithi witũ nĩ anjĩraga witũ nĩ karĩithi ũyũ ũkomete haha tondũ ndikaria hĩndĩ ĩngĩ akomete haha rĩ nĩ my brother na nĩ anjĩraga ma anjĩraga atĩrĩrĩ karabu baba witũ atigire mũgambo ũyũ na nĩkĩo ndĩraugire handũ ha rũgano rĩ mũkareka ndarĩrie rũgano rũrũ rũkahenania mũno kana itiguo baba witũ augĩte atĩrĩrĩ ciana ciakwa mũtikanacirĩre ciana mũtikanacirĩre kĩ nĩkĩo thaa ici ũngĩigua mũndũ auga kana kau nĩ gakarangu ona ndiendaga kũmenya njugaga ĩĩ nĩ gakwa nĩ gekete tondũ ndiarĩ mwega tene nĩ hĩndĩ ndĩragĩra kairĩtu gaka rĩ gaka gaka getagwo Alicia na nĩ kana gaitũ na nĩ ndĩrakamenyire ekũrĩa TikTok gakĩrĩra gakiuga nĩ gakwenda gũka mathiko ma baba wao na ndĩrauga ũcio kareta baba wao nĩ my brother na ndĩrauga goke ithe gatirekire wega kairĩtu gaka tondũ nĩ karakoretwo karĩkia cukuru na karanjĩra karenda gwĩka course mũthenya wa Jumatatũ next week nĩngagatwara Gorgeous Technical Institute nĩgetha thiĩ tondũ nĩ mwana wakwa kana mwana wa my brother ti mwana wakwa nĩngagatwara cukuru nĩgetha geke course ĩrĩa karenda nĩgetha rũciũ rwakwa wĩrũgamia. Alicia, tunakupenda sana wewe huyu wewe twana twagwitũ twĩtagwo mami enda usalimie shosho hapa anaitwa Alice na wewe sababu wewe ni Gen Z ukajiita Alicia enda usalimie kaka kaka maitũ korwo koi niwe kana itiguo na tũcio ndĩreka haha cigacoka ciĩkwo nĩ andũ mena kamera gwitũ ndĩmonage ndĩmonage mena kamera gwitũ njũragia atĩrĩrĩ kwa nini wanafanya hivyo na nĩwe kona inyuĩ mũkĩmenya nũ mũrathika angĩkorwo nginya hau tũkinyĩte Bishop Ben no igue mũndũ ũcio ena ciana nyingĩ ndingũmũthika ah na we nĩ watu wote. Thank you so much. Ĩyo nĩyo famĩlĩ ya Karĩithi ĩyo nĩyo famĩlĩ ya Karĩithi na nĩ tũramwendete maũndũ macio mangĩ mothe Ngai witũ aromũrathima rĩu ciana citũ rũgama na igũrũ na tũciaranĩirwo na Karĩithi ũndũ mũcokete kuona ũka mwega ũkĩra mũkagũtha mothe ngũmũhe citũ ciothe ũka nginya thaa ici mararia ciakwa online na ndiarĩtie mũtikamake Karĩithi ndagathiĩ kũrĩa my sister ũrĩa mũkũrũ aratwĩrorera haha online akoragwo bũrũri wa Turkey etagwo Priska Amboi na twana twake twĩha watoto wa mama yune kuja ni mama yako akuone gaka getagwo Shiro karakoretwo karĩkia kũrĩa Tharaka Nithi University nĩ kana ka my sister ũrĩa mũkũrũ atuĩtwo mami mũtikĩmũhũre rũhĩ rwega my sister ũcio ũngĩ third born etagwo Purity Muraya onake arĩ bũrũri wa nja aratwĩrorera haha online watoto wa Jerry wako wapi nĩ maumagarire hanini wanjĩra acio nĩ maumĩrire hanini no no ciana citũ ena tũirĩtu twĩrĩ mũtikĩmũhũre rũhĩ rwega ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ rĩu harĩ niĩ etagwo Amos mũrata wakwa mũno na nĩ akũgweta kiugo kĩmwe umeiyeko ako wapi Evans ũcio barabara no ũcio no witũ ndigeta ciana ciene nĩ ciao itũ e barabara ũcio no ũtũroragĩra maũndũ na kũu ũyũ no ũyũ ũyũ wetagwo Kagema na ũyũ wetagwo Karũga aya erĩ nĩ amahatha nĩ ciana citũ mahũrĩre irũhĩ rwega macoka makaumwo thutha nĩ ũyũ etagwo Njogo atuĩtwo anko yakwa ũyũ gwitũ twĩna ciana nyingĩ nginya tũgatua anko mũhũrĩre irũhĩ rwega na nĩ twendete ũguo tũtua anko wetagwo Njogo agaka nĩ kana gake na mũtumia wake ha simama ũkana haha kwanja gaka nako nĩko kairĩtu karĩa kanini gwitũ Kwĩ hĩndĩ njiguaga makĩnyenya mũno online makĩnjĩta ses. Njĩtai biũ, mũnjĩtaga my sister. Na nĩ ndĩkendete o ũguo karĩ. Ĩtiguo ĩ? Nĩ kairĩtu gaitũ karathomera kũrĩa Gorgeous, na rĩu nona nĩ kũkahe gaka kangĩ getagwo Alicia, nĩgetha mathome nako. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Esther, nĩ mũtumia wa my brother ũyũ mũnini, etagwo Njogo, na gaka nĩ kana kao getagwo Mũraya. Asanteni. Haya, finally mũtumia akanukia ko uka But hii simu inaisha moto. Wapi watoto? Wako nje, hawana shida. Huyu ni mũtumia wa my brother etagwo Amos, na ciana ciao ciĩ gũkũ, mahũrĩre irũhĩ rwega. Na mũtumia wakwa haha etagwo Karoka, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Wako wapi watoto? Ũkwendaga kũmuonia ciana? Ĩni ũkai. Nĩ ũndũ wa ciana nyingĩ na ndirĩkĩtie. Ndakageria kũnegenia njĩre kana nĩ harĩ kamwe karĩ kamũhoya irio. Gaka gaka nĩ kairĩtu gakwa getagwo Blessing Wanjirũ wa Karangũ. Gaka nĩ kahĩĩ gakwa gaka nĩwe ndĩrarora na ithuĩ tũgũtirĩ thĩna wa kĩ gaka kwĩ hĩndĩ gekũhũthĩrwo mũno online na ũrĩa makahũthagĩra ngĩmenya nĩ marakahũthĩra ũru keroka mwana wakwa tũikarage nawe gakwa getagwo Elvis wa Karangũ. Gaka nako no kana gakwa, kairĩtu gakwa getagwo Ariana Wairimu wa Karangũ. Nake nĩwe mumu wao etagwo Karo wa Karangũ. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ikara hihi mũtigio Kariũki. Ĩndĩ na twana tũngĩ na tũtinahota gũka, no nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Twana tũu nĩ tũgĩire na kahitirabu rũcinĩ, nĩ tuma tũke nĩ twana tũngĩ tũtatũ, kamwe getagwo Mũraya, kahũrĩre irũhĩ rwega. Kau kangĩ getagwo Victor, kahũrĩre irũhĩ rwega. Kau kangĩ getagwo Shiro, kahũrĩre irũhĩ rwega. Na nĩ karũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Ũkai, ũkai inyuerĩ. Guka, ũkai. Tigana na ruo, nĩ nyamũkĩirio rĩ. Aya nĩ arata akwa. Ũyũ nĩ guka wa twana tũu twakwa. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, etagwo guka wa Inaina. Ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa na no guka wa twana tũu, mahũrĩre irũhĩ rwega. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia. Nĩngwendaga my brother arie kiugo kĩmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niĩ njĩtagwo Amos. Niĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wanyu. Thank you mũno nĩ gũtũ support. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ kahinda kanene mũno. My brother agĩire mũtino wa bara last year mweri wa kerĩ. Nĩ gakoretwo karĩ gathabarĩ, no tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kahinda kau Ngai ararĩ hamwe nake, na nĩ akoretwo thibitarĩ nyingĩ mũno. No hena ũndũ ũmwe ngwenda tu kuga, nĩ tondũ kamera ici nĩ ihũthĩkaga mũno mũgatũkomoreria mwana ũyũ witũ, nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno, ona mũkĩmũkomoragia mũkamenya he nĩ arĩ andũ ao. Thabarĩ ĩrĩa my brother agerete ya mũrimũ, niĩ korwo nĩ nderagwo ndũgamĩrĩre mbirũ yake nginya thaa ici angĩrĩ kũrĩa Karira Mwea, no akoretwo Karira, akauma Karira akadimitwo kũrĩa Kikuyu Life Care, akauma Kikuyu Life Care akadimitwo Jumuiya ĩrĩa ĩ Huruma, akauma Jumuiya agoka mũciĩ akandĩkĩrwo ndagĩtarĩ mũciĩ, na ti ithuĩ tũrĩhaga, No mwana ũyũ witũ mũkomoragia ũrĩhaga. Ũguo ndamũthaitha ona mũkĩmũkomoragia tigai kũmũhũra mũno, tondũ nĩ arũgamagĩrĩra na nĩ anyitagĩrĩra mũno ithenya inene mũno. Na ndiĩ ndiũĩ hena ũngĩ ndaiguĩte akiuga atĩ anga ndarũgamaga na andũ ao. We andũ acio atarũgamaga nao ti aitũ, no ithuĩ nĩ arũgamaga na ithuĩ. Ũguo ona mũkĩmũhũraga mũkamenya nĩ arũgamaga na andũ ao, tondũ thabarĩ ya my brother wona gĩkuũ gĩkĩ gĩkĩmũgũtha mũno, nĩ aramenya thabarĩ ĩrĩa na ũrĩa arũgamĩte nake. Ngai akũrathime. Ona korwo hihi haga mũndũ gũgũcokeria ngatho, Ngai akũrathime. Na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũkuoya, tondũ Ngai akuoya nawe ndwariganĩirwo. Ngai akũrathime. Nĩ ngwenda pia gũcokeria ngatho mũndũ wakorire my brother rĩrĩa ekire accident. Nĩ nĩ aheire karago tondũ nĩ irarĩ wa mbere gũkinya harĩa ekĩire mũtino wa bara. Anjĩrire, Kariũki witũ, niĩ nyonire Nissan igĩrĩ mbere yakwa na ndonania andũ acio othe nĩ ngũmoraga. Rĩu niĩ nĩ kũra ngũraga nyone kana ngari nĩ ĩkũrũgama. Yarega kũrũgama, yathiĩ ĩrũgĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ. No hena mũndũ ũmwe wamũkorire, andũ maihũire hau makĩrogota mĩtu, magĩthiaga makĩmũkinyangaga, akĩnginya kĩongo nginya mwĩrĩ, makĩmũkinyangaga nĩgetha more na mũtu. He mũndũ ũmwe wĩtagwo John wa Amref, sijui kama ako huku, tũrarĩ nake memorial, ndiũĩ kana ĩ gũkũ. John harĩa arĩ, Ngai akũrathime mũno, tondũ oire my brother atamũĩ, akĩra acio mũtindeithie tu tu basi tũmũingĩrie ngari, makĩrega. He mũndũ ũmwe wokire tu akĩmũteithia, makĩmũingĩria ngari, magĩthiũrũrũka, magĩthiĩ thibitarĩ ta ithatũ, akĩregwo tondũ ndarĩ mwega. Kũrĩa onekire, kũrĩa admitirwo na etĩkĩrirwo nĩ thibitarĩ ĩtagwo Karira Mission. Ngai amarathime mũno. Karira Mission Hospital ĩ kũrĩa Mwea, Ngai amarathime tondũ nĩ metĩkĩrire kuoya my brother na makĩmũtangĩkĩra, na Ngai amarathime mũno. So Ngai amũrathime mũno na Ngai arathime John. Ndona ndarĩ kuo, nĩ ngwendaga kũmũteithia tu, no ndona ndarĩ kuo. Ngai amũrathime na inyuĩ inyuothe mũtũsupportete, inyuĩ mũrũgamĩte na ithuĩ, waheshimiwa ahunjia, Ngai amũrathime ona ini thabarĩ ĩno, ũndũ ũyũ tũtingĩrekire tũrĩ oika. Ngai amũrathime mũno, asanteni. Ndĩrenda njokerie mũrata wakwa. Karithi witũ arakuire kĩmera kĩũru mũno, tondũ Karithi witũ akuire, bishop, my bishop aumire Eldoret. Karithi witũ arakuire mũthenya ũrĩa twakoretwo twauma State House Sunday, Karithi witũ akĩhurũka Monday, Tuesday rũcinĩ. Ndĩraiguĩte andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ona kwenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ tauma State House no kwararirie andũ rĩ, nĩ makuĩte? Anjokeriai, nĩ makuĩte? Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ruga ĩyo yoneke o Gĩkũyũ-inĩ, tondũ kona handũ hangĩ ha kwarĩria. Karĩithi witũ e haha, kei njuge ũndũ ũmwe. Ndĩra Karĩithi witũ aumire kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Karira, ndamũtwarire thibitarĩ wĩtagwo Life Care kũrĩa Kikuyu, biru ĩkĩnenehera mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩrĩo mũkũnja mũkũhũraga inyuothe na mbara cia bamĩrĩ, ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Na akiuma Karira rĩ, SHA rĩ nĩ andĩhĩire ngiri magana maigana, ndiakĩhĩtanirie, ndĩtuĩte nĩ wega ndĩreka rĩ, ngĩthiĩ ngiuga SHA nĩ ĩkũndĩhĩire ngiri magana maigana. Na ma ndĩrakwĩra, ciarĩ ngiri, ciarĩ 1,800,000, ĩkĩndĩhĩra mana. Kuga nĩ andĩhĩire mana, nĩ ndahenanirie. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ andĩhĩra rĩu, na hĩndĩ ĩyo no rĩo kwĩna tũbara. I'm telling you, my friend, nĩ kwarĩ kũritũ mũno. Ndamũruta kũu ngĩmũtwara Life Care, biru ĩgĩũka ciringi 2,500,000. Tiga nĩ mũrata wakwa ndahũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo, Deputy President Kithure Kindiki, akĩnjĩta akĩnjĩra, "Karangũ, nĩ ngũkũhumba thoni, ndũgathiĩ gwĩka harambĩ kana kĩ, ũreke SHA ĩrĩheirie kũrĩha. Ĩyo nĩ thibitarĩ ya kerĩ, ũreke SHA ĩrĩheirie kũrĩha icio ingĩ nani ngũnyitĩrĩre." Mũthuri ũcio ona angĩkorwo ndanoka gũkũ, biru ya Life Care ndarĩhĩirwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Niĩ kwenda ũmũhũrĩre rũhĩ rwega, na ithe mũndũ ũcio ndangĩkire wega. Rĩu thikĩrĩria. Karithi witũ acoka tũgĩthiĩ kũrĩa State House, na nĩ wega njugĩre haha nĩ ona tũgĩthiĩ State House mahoya marĩa ndetĩtwo ndĩ MC nĩ Archbishop Senior, mama wa chairman Sami Nene and Paul Gathu Archbishop. Karithi witũ ndamũtigĩte ICU mũthenya ũcio ndarwarire nĩ tondũ nĩ ndathiĩ State House, ona itathiĩte arĩ okay ICU. Rĩu ningĩ rĩ nĩ ndagĩthiĩ harĩa na ndaheo kamero na ndakĩaria tondũ ndĩo MC, na mũndũ egũciara ciana ici ciothe gũtirĩ wĩra atangĩruta, tondũ no nginya ũrute nĩgetha ciana cione kĩ. Jana mũcabi mũratwĩra tũtige kũruta wĩra twĩke atĩa? Na kwanyu nĩ kũihũru, gũtireke tũikare gũkũ kwĩna vacancy, kana itiguo? Ũguo mwatuona kũrĩa ithuĩ tũrarutĩra mũnene wĩra, rekei tũrute wĩra ona inyuĩ mwĩ wĩra. Githĩ kana andũ matirĩ wĩra? Niĩ ngũnyitanĩra na Wanjirũ biũ ndĩmwĩre andũ meke. Rĩu harĩa hangĩrire rĩ, mũnene wa bũrũri President William Samoei Ruto, gũkũ tũrĩ nĩ polling station, niĩ ndathomeire polling station ĩno ya Kagio-inĩ na thuranagĩra kĩrathi kĩrĩa harĩa nĩho ndamũthurĩire niĩ. Itoĩ nĩ akandeithia ndigĩtwo nĩ my brother biru family no ituma gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ biru ya my brother AICU ĩrarĩhĩkirie atĩa. Mheshimiwa Sabina, ndĩrarĩhĩirwo nĩ mũthuri ũcio ndaugaga wa Binduru gwake kaba ũguo ndathiĩte, kaba ũguo ndathiĩte nĩ tũngĩrekire harambĩ. Nĩ anga mũiguĩte tũgĩka harambĩ gũkũ andũ a Kagio-inĩ? Njokeriai, nĩ mũiguĩte andũ a barĩ ya mũirũ tũngĩrarutire mirioni icio kũ nĩ tũngĩracionire? Ngai arandeithia tu tondũ wa kũmenya na mũrata ũcio wĩtagwo President William Samoei Ruto, na ngwenda kũmwĩra tondũ Friday nĩndĩraigua e gũkũ, Ngai ndeithia ngehura maithori biũ nĩgetha ngathiĩ ndĩmwĩre kabara gaka ga kuma harĩa Ndiara gũkinya harĩa kĩa mũbira nĩ karabatara rami. Ingĩthiĩ hau njuge ũguo tũheo rami rĩ, ciana citũ nĩ ndahĩtia? Rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ũrandĩhĩire mbiru ĩyo. Ndĩracoka o we rĩ, niĩ ndĩrathiĩ ndĩracoka kwĩ mũnini wake o ũrĩa wandeithĩtie hĩndĩ ya Life Care, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kogi na Mheshimiwa Sabina na Moses Kuria, nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndeithia, na Mheshimiwa wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndĩracoka ũguo ndĩramwĩra mũmenye my brother akua kĩmera kĩũru kĩrĩa andũ othe maranuma. Ndekĩraga ga post nginya ngĩmarĩria ngĩmera tigai kũnuma mũno, ndĩmũkuĩre. Ndakwĩra numĩtwo nĩkĩo waigua ngĩheana ũhoro wa ciana citũ haha Bishop JJ, tondũ rũciũ no ngarumwo rĩngĩ njũrio icio ciagire gũka, ciagire gũka nĩkĩ tarĩ ciao na ithe ti ciakwa? Ithe ti nĩngũbataraga kũgayania iria igũka na iria itegũka? Rĩu niĩ ciana ciakwa ciũkaga na semester. Semester ya mbere nĩ yoka ũhiki ũcio ũngĩ, semester ĩngĩ nĩ ĩgeka atĩa? Tigai ũrimũ na inyuĩ nĩ mũtũtindĩkire mũno, yani nĩ tũrĩmũhoya nginya rũtha rwa ndĩrenda kũingĩra mũkawa ĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria kũrĩa. It is unfortunate. Rĩu niĩ ndĩrathire o he mũrata wakwa ũngĩ etagwo deputy president, mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki. Ndĩrakwĩra ma mũthuri ũcio nĩ aratũnyitĩrĩire mũno kũhurũkia my brother. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũreciria hama ta ici no ciambĩke? Ehe, tũngĩkĩrire tũmĩcorobe na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkire, no tondũ mũthuri ũcio nĩ aranyitĩrĩire, Ngai aromũrathima. Finally, finally ngĩhũrĩra mũthuri mũrata wakwa o ũngĩ wĩtagwo Kĩmani Icũng'wa. Kĩrĩ mwĩtai Kĩmanongo nĩ hanyu, niĩ njũĩ nĩ mũrata wau ma. Ndaramũhũrĩire maranjoera thimũ, aranjĩra kana ngũka ngũteithie, arandeithia. Nĩkĩo ũrona mathiko maya ma my brother marĩ mena riri ũũ. Ndĩracoka niĩ ndĩrarĩria arata akwa haha, investors a Ndama, a Bishop Ben, a Ben Gĩtahe, aya othe, Martin wa Janet, na ndũkamake angĩkorwo ndutu itiakũninire, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũnina. Ndamaka arata akwa, inyuĩ nĩnyuĩ mũratũmire igongona rĩrĩ rĩagĩre. Ngai witũ aromũrathima mũno. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ ndona MC nĩ okĩra, na ndĩ MC nĩ njũĩ arĩ gũkĩra arauga ikara thĩ John wa phone place. No njĩtĩkĩrie njuge ũndũ ũmwe, mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ kana itiguo tũtige kuga tũtigatuĩke harĩa heragwo gacathi witũ atĩ gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Kijana msafi wakĩnyenjera irima ngwe na niĩ rũciũ nĩ niĩ tũngĩcemania nawe ndĩ muoyo. Ngũnyitĩrĩre ndũkagwe. Na ithuĩ tuĩ ũngĩnyitĩrĩra. Andũ aitũ tũtiendanei, kana itiguo? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you nĩ gũka kũnyitĩrĩra family itũ. Na tondũ ndariganĩrwo ma biũ biũ biũ, my mother in law, mũhaka aroe gũkũ na baba wao. Mekũ. Ndĩmũrire gwitũ tũtirĩ thĩna wa ciana na tũtirĩ thĩna wa aciari. Na atumia, mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ũrĩa. Tarora, tarora nginya baba, baba nĩ okire, mahũrĩre rũhĩ rwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you, thank you nĩ gũka. Bishop atungatĩri akwa thank you. Thank you nĩ gũka kũndeithĩria mũrata wakwa. Mũrata wakwa. Nĩho ndĩrarĩkia. Nĩ mweka wega. Thank you mũno. Tuga nĩ gũtambũra ini rũciũ tũkũmageithia othe. Ũguo gwitũ tũrĩ arata akwa thank you nĩ gũka. Bishop Ben, Bishop JJ. Mũtungatĩri wakwa wa matukũ maingĩ, Reverend Jacob. Ngai arokũrathima. Na mũthuri tũinaga nake mũno. Na rũgama na igũrũ Bishop Ibrahim. No nginya kũrĩetwo kanya ga kũina kĩbungo kĩa rwĩmbo tondũ ndĩrathiaga thibitarĩ na ngora karĩithia kanjĩra atĩrĩrĩ, ina rwĩmbo rũrĩa mũrainire na Bishop Ibrahim, Jesu nĩwe. Na nĩ ngwenda kũmwĩhoya mũtikaume gũkũ tũtainĩte rwĩmbo rũrĩkũ. Mami witũ ũkamaitwo ngai ndĩkie na ũyũ nĩtiguo. Ũyũ mũtumia wa kĩrathimo mũno tondũ bara ĩyo mwana twaikũrũkĩra nĩ ngũkuonia ndaciarĩirwo barabara-inĩ na haha rũgongo nĩ mũtumia ũyũ, na nĩ anjĩraga na anjĩraga ndũkanaconoke kuga karũgano kau tondũ ndiarĩ na ngari ya gũthiĩ ũthaya thibitarĩ nĩgetha ngagũciare, no ona ngũciarĩire bara rĩ ndũtũraga hau barabara-inĩ kana itiguo. Maitũ witũ kwenda gũkwĩra ũũ, mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũkũgũrĩra thimũ ya TikTok nĩ ahĩtirie mũno tondũ kũu nĩkuo numagĩrwo mũno na mami rĩmwe nĩonaga. Mami kwenda gũkwĩra arĩa manumaga nĩ megũkĩte na amwe nĩ marerorera, ndũgacoke kũmakua serious kana itiguo, na tondũ andũ othe mekĩ me wĩra. Nĩ tũkwendete mũno, Ngai arogũtũria ikara thĩ ma. Ũguo ndikwenda gũkĩria hau, ĩĩ mũnjĩtĩkĩrie tu nginyie hau. Thank you, thank you Peter na komiti yaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrandutĩire wa gũtigĩrĩra nĩ mwahurũkĩria mũrata wakwa. Ngai amũrathime. Oh, in-law mamu wa ũrĩa egũkũ, mamu wa Lucy ako wapi? Mama Lucy ametoka Mombasa. Sema watuma. Ah, pole sana, pole sana. Huyu ni mother, huyu ni mother in love wa Kareithi. Huyu niwe mamu wa Lucy. Muhurire iruhi rwega. Asante sana mama, tutashikilia. Hata baba yuko. Usijali mama, tunakupenda. Na msichana wako nilikuwa nasikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mara ya pili. Sisi tumetoka Tharaka Nithi kwa Kithure Kindiki. Wakikuyu tumesimama na nyinyi miaka yote. Siku yote unasikianga Tharaka Nithi kura zimetoka mamilioni ya kura, si ndio? Njoo. Njoo. Kujeni. Baba Rusi njoo hapa waone watu wametoka Tharaka Nithi. Mimi nashukuru sana. Mimi naishi Mombasa. Mimi nimefurahi sana. Nimefika Murang'a leo. Na nimefika nikiwa na uchungu. Mimi nilipo ni hii kitu by the way, watu wa TikTok mnajua. Mimi sikuambiwa na msichana wangu alijua. Niliona kwa TikTok. Niliona kwa TikTok my son in law amerara. By the way ilituma sana. Hatukuwa na la kufanya. Hao watu mnaona wametoka kwa Kithure Kindiki mahali kura zote za marais huwa zinatoka. Kuna wale wengine walikuja kwanza. By the way, mimi huchukuliwa kama mamake huyu Ruse, but huyu ndiye mamake Ruse. She is our firstborn. Ruse is also our firstborn. Sasa Ruse mtoto wako. Ruse tumesikia vibaya. Mteje njoo hapa, mtuma njoo. Huyu ni sistangu. Anaishi Tharaka Nithi. Haikuwa mchezo afike hapa. Mimi nilitoka Mombasa jana na SGR. Sistangu amekuja na gari. Na mjue Tharaka Nithi, nitawaambia ukweli. Arid place kwetu hatunanga kitu, sisi ni maskini. Moses Kuria. Sisi hata saa tuko hapa, Kithure Kindiki anajua sisi tuko hapa. By the way, ni mtu ukoo ya babangu, but huwa tumtegemei, si eti ni mbaya, lakini ukizaliwa usitegemee watu wa familia, jitoe watu utafute. Ndio maana mimi naishi Mombasa. Huyu ni baba Kerusi, Rusi ndio hapa, usilie mama, ya kutosha. Angalieni, huyu ni baba Kerusi, huyu ndiye babake Rusi, huyu ndiye babake Rusi. Kule Tharaka Nithi wanaume huwa warii. Nimeshangaa baba Kerusi amelia, baba Kerusi amelia, wanaume Tharaka Nithi huwa warii. Huyu ni brother Kerusi. Tharaka Nithi wanaume warii. Nimeshangaa tumelia kwa sababu ya awasani ndio imetuma. By the way, mali tumezaliwa sisi hatujafiriwa. Hii it is the first time tumeona tumefiriwa, imetuma sana. Huyu ni auntie, huyu ni brother, ni sister yake huyu. Huyu pia ni pastor wa kwetu. Hao wote hao ni watu wa familia, tumetoka watu wa familia, na ikuwa rahisi kufika hapa. Sisi kule kwetu seme hare place, hatuna kitu. Nimeshukuru sana, Mungu awabariki. Asante, tuwapigie makofi. Thank you Karango, God bless you. Mwathani amũrathime mũno Karango. Asante. Asante, asante. Na rĩu ndirĩ ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩ. Ĩno nĩ bamĩrĩ itũ yothe na nĩ twendaine mũno, ĩ kana itiguo? Nĩkĩo ona ndĩrenda kũmahe chance othe, na tondũ bamĩrĩ itũ nĩ nene, angĩkorwo wĩ hau, athoni aitũ othe o harĩa mũrĩ, rũgamai na igũrũ tũmũtambũrĩre oro hau, athoni othe. Ndũkuona tũngĩathiĩ na thirĩ mũnene? Mũtimahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Mahũrĩre rũhĩ rwega. Ikarai thĩ, Ngai witũ aromũrathima. Baina nĩgetha ngũcokerie njuge kũrĩ mũrata witũ mũno na ũrĩa ũratũmĩte maũndũ mau mothe makinyanĩre, mũrata wakwa wĩtagwo Dennis Itumbi. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Nguga Ngai wa moya kũrathime mũno Dennis. Thank you nĩ gũtwenda, thank you nĩ gũtũnyitĩrĩra kogi na timu yothe. Ngai witũ aromũrathima. Na tondũ mheshimiwa Kĩrũga Thuku nĩ oka, tũkũmwethera o handũ handũ, na Ngai nĩ akũrathima. Thank you. Mheshimiwa Kĩrũga Thuku, geithia andũ ũguo, mageithie ũguo tu. Mwĩre guoko ũguo, mũgeithie ũguo. Asante. Mathainĩ ma kanitha ũhũthĩre oro ndagĩka second 30 peke yake, tondũ mabishops maya mokire thaa 2 cia kĩroko na no hĩndĩ wagĩũka. Bishop wakwa, family, aheshimiwa aitũ othe, God is good all the time. Njĩtagwo, thank you. Njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, ndĩ MCA jirani gũkũ Cinga. I'm very sorry for being late. No ngugĩte onokorwo ngũka gũthambithia Karango indo cia mũico, no nginya njũke. Tũthire haraihu wĩra wa assembly, no nĩ ngũtuĩte no nginya njũke. My brother Karango, I'm just here to express my solidarity na gũkwĩra pole mũno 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 mũno. Niĩ nyumĩte kũrĩa mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki aumĩte, na ndathurirwo official wa kĩama kĩa DP na mĩaka 19, na twĩraga ũngĩkenda gũkorwo ũrĩ mũndũ mwega thĩ ĩno, he woni wa mũndũ ũcio ũngĩ gĩtĩo. Koguo my brother Karango, thengio wanateithia andũ nginya Cinga, andũ aitũ tũkiranĩrĩrie, na nĩ ngwenda kũrĩkia na kũmwĩra ũguo Karango araria haha. Niĩ ngoragwo na Kĩrũga Thuku Foundation, thiaga macukuru, ndĩrakorire kana ka mĩaka 12 karengetwo kũgũrũ. Mheshimiwa Sabina no kũririkana ngĩrehe kana kau harĩa president okĩte, president na deputy, tondũ he kana twatwarĩte iria gakahona, tũkiona kau tũtware, mararĩhire mbirũ ya kana kau gothe. Mũndũ nĩ atĩe arata ake na athondeke arata ake. Niĩ ndathondeka arata na akũrimũ, niĩ ndarĩ hakuhĩ nguo kĩthemba riganwo na niĩ akũrimũ kũu mũrathi, mũtikarumwo nĩ mũndũ. Asanteni sana, tushikilie nchi. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you Muhesh. Ndũnaria siasa. Thank you mũno. Ngai witũ amũrathime. Ndĩrarĩ chairman ĩrĩa ĩrabanga ũrĩa ũrabanga mathiko maya, na nĩ ndĩrarĩ na committee. Committee itũ yothe, rũgamai na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ ũmwe wa committee ĩrĩa tũracemanagia kũrĩa.